Rũĩ-inĩ rwa Thagana nĩruo maabitha a honge ithatũ cia mbirarũ arĩa mang'ethanagĩra na mogwati matinda mĩhang'o-inĩ ya gwetha mwĩrĩ wa Samuel Kamau Kagwanja, mũndũrũme wa mĩaka 41 ũrĩa ũrerĩkana agũire thikũ 6 hĩtũku. Ngai mpaka watoto wa shule, ngai watoto si muondoke huku. Kũringana na Njoroge wa Mwangi kana Buzeki ũrĩa waranĩirie na Kamau rĩa mũthia, marĩ macemanie ndagĩka nini tu no akĩigua Kamau akaya thimũ-inĩ. Ndaiguire iga ngai na thimũ ĩkĩhorera hau na immediately ndacokire ngĩhũra ngĩigua nĩ mteja na tũgĩcoka gĩkĩoya ikinya tondũ nĩ akĩnjĩrĩte harĩa imĩte ndokĩenda barabara gĩũkora kĩrĩa ndakorire. Njoroge agatarĩria ũrĩa marokire kwĩrwo nĩ arangĩri mwena wa Thagana atĩ nĩ monire ngari yerereka rũĩ-inĩ na thutha ũcio makĩigua mũrurumo wa ngari ya bacana maĩ-inĩ na gũgĩkira o rĩmwe. Akĩigua banga na akĩigua thauti ya ngari ũrĩa ũngĩkĩigua thauti ya ngari yagwa. Nĩ mokire na mũrata wake na matiakorire kĩndũ. Mũthenya ũngĩ moka makĩona monire magũrũ marorete rũĩ na gĩtũma twĩcirie Kamau no akorwo rũĩ. Mũingĩ kũhĩtũkĩra athambĩri mwanya mwanya na rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kuma Mũrang'a makoretwo makĩgeria gwethana na ngari ĩno makĩhũthĩra tũtarũ hatarĩ na umithio o wothe. Mahinda moka nĩ maremwo nĩ kũruta ngari na nĩ ajeci arĩ tũkuma na mwĩhoko atĩ nĩ mekũruta ngari ya rũĩ. Ũmũthĩ nĩ thikũ ya gatano nĩ maremwo moya virago vyao na mathiĩ matutiga ũguo. Ũmũthĩ rũhonge rwa maabitha mbirarũ rwa kũng'ethanĩra na mogwati rũkĩnyita itemi gwethana na ngari ĩno hamwe na mweneyo, no matorio nĩ nditi na makũmbĩ marĩa maugĩte marĩ rungu rwa maĩ maya, kuona rũĩ rũrũ rũrĩ na ũriku wa fiti 55. Na rĩrĩa abitha ya mbirarũ mohire mbĩgĩga ciao gũtiganĩria mĩhang'o ĩno, mũingĩ watigwo ũtarĩ na wĩki kuona matinatarĩrio kĩrĩa kĩrĩire kĩngĩ. DCC wa gĩcigo gĩkĩ akĩrega kwaranĩria na andĩki a mohoro. MCAs ya Kĩrĩnyaga na Mũrang'a makĩnyitanĩra na gwĩtĩkanĩria atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo na timũ ya athambĩri njũĩ-inĩ ciothe nĩguo kũhonokagia andũ rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mogwati maya. Nĩngũrehe motion thĩinĩ wa mbunge ikonainie na ũhoro wa kũgeria gũteithĩrĩria county iria cikanĩte ta rũĩ rũrũ ya Kĩrĩnyaga na gũkũ gwitũ tũhote gũthomithia anake aitũ maũndũ ma emergency tũtiweterera mũndũ kuma Navy kuma Nairobi kũrĩa. Atongoria aya no maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa waki barabara KENHA gwĩkĩra ihingo ithioro-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Thagana nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno. Ĩno tiyo ngari ya mbere kũgwa haha. Ndĩna ngari ta ithatũ njũĩ ikoretwo igwĩte na kwĩna ĩmwe kinya ũmũthĩ ĩtarĩ yarutwo haha rũĩ-inĩ. Hena ngari ya waru yagũire andũ magĩkua na kwĩna ngari o ĩngĩ nayo nini yagũire na andũ a nduthi. Nĩtũkwenda kũhoya thirikari ĩrĩa kuoneka ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ ti nyamũ rũĩ-inĩ. Tũgũbatara thirikari ĩgatake initiative na hinya mũno tondũ nĩtũrĩhaga magoti na andũ marĩhaga magoti. Ĩno tiyo ngari ya mbere kũmerio nĩ rũĩ rũrũ, kuona no kwarĩ na rori ya waru yanyuire kagera o rũĩ-inĩ rũrũ na ndĩrĩ yonekana. Aikari makiuga na nduthi iria cimeretio nĩ mũiyũro wa Thagana nĩcio nyingĩ. Gũtiũĩkaine kana maabitha ya mbirarũ nĩ magũcokereria mĩhang'o ya gwethana na Kamau na ngari yake rũĩ-inĩ rũrũ, gũkũ maabitha makĩgĩa na ihinda iritũ rĩa kũrigĩrĩria mũingĩ ũrĩa gũtumatumaga kwĩrorera. Wakĩigua Kamau Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.